Mama njua mama njoko habe cia kanitha ri mwire ndie nguku ndukahe mama wanyu mwire ndie nguku ni ndie nguku mwambie uze kuku riu ndugateithie nginya muci tondu irathuma mbeca muciaru mami wanyu marugamite na ndungata gicagi-ini mbeca ciothe wona ni gutuma gicagi iwe arugamite na ndungata ni nigo mekaga gicagi-ini kurugama na ndungata ni ndathite handu harambe ati atumia moka hara gicagi kurugama uto mama wanyu gicagi ndigwa ukigwa mama wanyu kuhuria thimu wa gatano ni mbeca ragwithia ndirakwira ni ciake ucio thi kurugama na ndungata ndiramwira ma niguo gukoragwo ndiramwira ma niguo gukoragwo ndakorire mamire sorry to say ndari kuigua atugite ngombe gacagu gaka gaciaro gathi kuhe muhunjia ngami niguo ndarigua akiuga handio niki gatobari nika ngombe yaciara ikihombo yara arendia kiria cia nyamba but she was very categorical the ngombe yaciaro gathi kuhe ki moe gutonga ni ngai and we need to differentiate the religion na ki no tonga ona you know nani is an atheist ni uyu ni atheist you know oy wetagwo atia oy mutongu muno Elon Musk is an atheist there is no correlation ngai ni arathima ngai kire ngai ayaga thayo and the Bible says God gives you peace that is beyond human understanding no ni andu ayo yakana the fire same Bible itwiraga first fruits wakorwo kirutira ngai and then wathi wateithika ri ndona ngirigana ukaruta thanksgiving ni ndutaga gicunje for information ni ndutaga gicunje no ndingiruta gicunje ma sister yakwa ina thina ni sister yakwa ndingiruta sister yakwa amwingatira mwana thukuru gatwara mbeca kanitha na mutungatiri ciake arathomera junior school kaitari hakiri kaitari hakiri wewe tawira hakiri gudu tawira hakiri sister yakwa ri mwana ni gathirwo thukuru wanda ucio twarire muhunjia na ciana ciake ithomagira Juja preparatory no na tawina hakiri gutira hakiri but I think that is it that's why you are getting it wrong na mwafatira mundu kumwira mahani ho muhikaga mathabu hani ho murehe ngecera mukona ataha maruni ni ho ndira